Gĩthomo gĩkĩ kĩheanĩirwo itũũra-inĩ rĩa Wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa arĩmi monetio gũthondeka matandĩko ma bunda nĩguo gũcigitĩra kumana na mĩrimũ na cikare na thayũ. Bunda nĩ nyamũ cia bata iria iroragwo igũrũ nĩ arĩmi ona gũtuĩka ti andũ aingĩ macirũmbũyagia ta mahiũ marĩa mangĩ. Ningĩ mahũngũ nĩ ithondekagwo, niĩ ndirĩ ndamenya, no ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũmenya na ndauga nĩ thengiũ mũno nĩ gũka gĩthomo gĩkĩ. Nĩ tũnũtĩte gũkorwo bunda cia gũkũ rĩrĩa irakuo iria na gũkua mĩrigo gũkũ taũni nĩ ikoretwo ciĩna ironda ciumanĩte na gũkorwo na ngari njũru cia bunda na matandĩkĩro moru. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ gĩa Kendat kiugĩte o ta mahiũ mangĩ, bunda nĩ ibataraga ũmenyereri kuona ũtungata ũrĩa iheaga mũrĩmi nĩ mũnene. Martin Mwiti, ũrĩa nĩ mũrutani na mũtabania wa mĩhang'o ya ũmenyereri wa bunda thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, augĩte gũthondekera ndigiri na matandĩko ma indo iria itagĩrĩire nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcigaga na rĩera rĩũru. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũmathomithia bata wa gũkorwo na itandĩko rĩega na kũmonia ũrĩa matandĩko mega marĩa matangĩhota matangĩkorwo magĩtigia bunda magĩrĩirwo gũthondekwo. Akĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa arĩmi, abitha ũyũ arauga mĩrimũ mĩingĩ ya bunda yumanaga na kwaga kũrũmbũiyo wega, gũkũ agĩtarĩria ũrĩa mũrĩmi abatiĩ gũthondeka matandĩkĩro makĩhũthĩra ngũnia, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ John Mbũgua ũrĩa no mũrutani. Gũthondeka matandĩko maya nĩ kaũndũ raithi mũno na nĩ kũhũthĩra matirio iria ciĩ gũkũ gwitũ. Rĩu ũngĩrora marahũthĩra tũkonia tũrĩa tũkoragwo na tũgũkũ mũciĩ na mathondeka na tũkonia tũu nĩ mekũhota kũrigĩrĩria ironda thĩinĩ wa bunda ciao. Twamathondekera kĩrĩa gĩkĩ harness ĩno na nĩgetha bunda twamĩkĩra gaka gaka nĩ kanyamũ kahũthũ na nĩ kanyamũ gatangĩtihia bunda ona hanini na nĩ kanyamũ gatũraga matukũ maingĩ tondũ ici nĩ ngũnia ci thĩiniĩ na tũgacoka tũgakaba na iratathi tũkagirĩrĩria ũndũ ĩtangĩnyua maĩ. So kanyamũ gaka thĩiniĩ wa bunda nĩ gekuoya ihinda inene mũno gategũthũka na nĩkĩo tũkire kũndũ gũkũ tũmateithĩrĩrie tũtigĩrĩre nĩ twaruta indo ici tondũ rĩu maya nĩ matangari ũrakora matangari maihũrĩtio ngingo ya bunda na ũkona nyamũ ĩyo nĩ ĩragĩa na thĩna. Arĩmi matiganĩte nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ kũnorwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ makiuga aingĩ ao matũrĩte matoĩ kũrĩa mathĩna mamwe marĩa macũngagĩrĩra ndigiri ciao maumaga noguo makauga nĩ mekũgarũrĩra. Niĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndona gĩ kĩega mũno tondũ niĩ ona ndirĩ ndoka no nĩ ndakena mũno tondũ niĩ ndirĩ ndamenya ũrĩa matamu mathondekagwo. Ndamenya ũmũthĩ ngĩhoga o gĩtangari ngeciria atĩ mũndũ ahoga gĩtangari agathiĩ thabarĩ. Ngũthiĩ gwĩka rĩu kwambĩrĩria rĩu gwĩthondekera bunda matandĩko tondũ nĩ ndonio na bunda ciakwa menyerere itikauragĩrwo nĩ mbura. Kũigana gwa gakunia kau rĩ. Gĩthomo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũnora arĩmi nĩguo mahote kũgĩa na ũmenyo wĩgiĩ kũramata ndigiri ici wega nĩguo mahote gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV kuma Wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.